rĩrĩa irĩra-inĩ wega ũguo na tondũ tũkĩrĩ o andũ na rĩngĩ tũngĩgĩthũkia igongona na ũhoro wa gũkĩhorera mũno ona ngarũya nĩ egũkĩigua ihoru ngeithia mũndũ high five ũmwĩre gĩcanjamũke tuo hanini tũkĩoneke twĩ sawa niĩ njĩtagwo Gĩthae tondũ mũndũ wothe ũgĩkĩmenyaga andũ othe na ndĩ mũrata wa Ngarũiya na ndũgũ itũ nĩ nene tondũ Ngarũiya oka Nairobi oro ũguo okire akĩgwĩra moko-inĩ ma mũini wĩtagwo Anastasia na rĩu Anastasia rĩrĩa ahurũkire Ngarũiya Nairobi agĩtigwo wa ndigwa atigwo wa ndigwa nĩ niĩ ndamuoire na ndamuoya ngĩkĩanjĩrĩria gũkĩmuonia marima na agĩkinya handũ rĩu agĩcanũka ona kũngĩra rĩu ndĩmuonaga nĩ athiire tondũ niĩ rĩrĩa ndĩrambatagia mbamba kĩrĩma nĩwe ũranjugagĩrĩria mwena ũrĩa akiugaga kawa njuku ciathire ciaikũrũkire na UDA ũndũ ũcio ndwagiririe tũgakorwo atĩ tũmenanĩte nĩkĩo ũguo mũbeo rauga ngoragwo thibitarĩ o mũthenya o ũguo ũnyonaga noguo Ngarũiya rĩrĩa mami ararĩ muoyo nake atũraga thibitarĩ koguo no nginya ingĩrarĩhĩirie na tondũ niĩ maitũ nĩ ahurũkire Ngarũiya nĩ andwaraga o kwao ngarugĩrwo kamũkimo na maitũ ũcio akĩhana tarĩ maitũ wakwa nĩkĩo ndĩyũragĩte na ũhoro ũcio mũno nĩ ngĩthiĩte kuo na ngatiga matunda makwa na kĩndũ kĩrĩa watigĩra mũciari thibitarĩ ndũtindagwo gũka kwanĩrĩra ngurubu-inĩ nĩndĩraikĩtie 5,000 na rĩu ningĩ nĩ ndaikia 5,000 iria ndĩragũikĩria oro rĩu nĩgetha ũkĩoneka mecĩnji ũkũhũthĩra papĩrũ harĩa ndũgakiuge nĩ kakara kakara na ũndũ ta ũcio he mũrata witũ mũno na Ngarũiya na Regina ũtũheaga mawĩra nĩ gĩtonga gitũ gĩgwĩtwo Naomi na no gĩtonga gĩaku ndakĩmũgucia ndamwĩra atĩrĩrĩ Ngarũiya ndũngĩkĩmũtiga ũguo ndamwĩra ũka nawe ũrute kanyamũ na nĩ agĩtũroraga ta ũrĩa tũkĩroragwo nĩ ndama rĩu nake nĩ ngwenda Naomi ũka ũrutĩre kanyamũ gaku haha tũmũhũrĩre rũhĩ na ndamũgucia oro rĩu ti atĩ ona nĩ ekũririkanaga ndakĩmũria nĩ tũragĩthiĩ gũikĩrĩria Ngarũiya nake akĩnjĩra ndĩharĩrie na ihenya mũno ndĩ kĩama njũke geithia andũ Naomi ĩtagwo Naomi na rĩrĩa Ben yanjĩrire na ndona ka message ka Ngarũiya nĩ papacire gũka nĩ tondũ when my dad passed on last year nĩ ndonire Ngarũiya okĩte o gwitũ kuma Nairobi ndiamũexpecta koguo nĩ ndĩharĩirie naruo ndarajĩkĩrĩte ngurubu-inĩ na ngakũriganĩrwo no yuma in a very short notice no ndona nĩ wega njũkĩra nĩ tondũ nake nĩ anjũkĩire na nĩ ndĩmwendete nĩ mũrata wakwa Ben na Regina kenya mũrathime nĩ arata wakwa ona mũbea ĩra andũ aya nĩwe ũnjĩtaga kui tiwe tigai ũndũ na reke ngwĩre chairman mũndũ ũgwĩtwo Naomi kana Queen nĩ atũhe ciringi 10,000 nĩ ahũrĩrwo harĩa asana sana Naomi kana niĩ njikie ciakwa ndĩgagĩtuĩke ngũkĩte kũhũra andũ kabara ndĩtũĩ we ndũkĩruta maũndũ ma mũthemba ũcio twataga wĩra ũrĩa ũrutĩire Ngarũiya na ũrĩa mũkoretwo mwĩ nake hũrĩrai chairman Karũhe o ũguo ũkahutie gwatiga kũboeka nĩgetha gwatiga kũboeka nĩguo ndagwĩta Nyambura Nyambura tabatharĩ nĩwe ngwĩta ũka haha nĩgetha ũndehere mũheshimiwa